Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV. Ngakĩhoka maũndũ maku nĩ mega na kĩroko gĩaku nĩ kĩega. Good morning. Nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe nginya rĩrĩa irehanda thaa 4 na nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Ngakĩhoka nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa nenda citũ, Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram, at Kameme TV Kenya Twitter. No ũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ Wangeci wa Kariuki thĩinĩ wa Facebook page yakwa Wangeci wa Kariuki, thĩinĩ wa Instagram Wangeci the brand, na thĩinĩ wa YouTube Wangeci wa Kariuki. Ngorwo ngĩrora andũ arĩa manyitanĩire na ithuĩ kĩroko na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Thĩinĩ wa WhatsApp, thĩinĩ wa WhatsApp ngakĩona andũ matiganĩte makĩrĩ haha. Gutonga family ngakĩona nĩ mokĩrĩte. No wĩ haha mũndũ gwĩtwo ũ Kĩrĩma wa Thũgũnũi, Kagenyi Marĩmarĩ, mũndũ gwĩtwo wa Kĩirũ wa Mũrera, Shiro wa Naivas, Diva wa Embu, Shiro wa Naivas o rĩngĩ, Mĩthambo wa Ndundu, wa Monica wa Kariubangi South, Kagenyi Marĩmarĩ, Gilbis kuma Seattle, Wanjikũ Mũrathime, Mwaniki wa Hana, mũndũ gwĩtwo Lucy Kaburi, Ndung'u wa Nyambura, mũndũ gwĩtwo Gĩcũrũ wa Kahũa, Thuita wa Wangũi, Eunice Gĩthogori, Joe Modia, Brenda Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u wa Nyambura original, na Flapa na Ruth Karani, arĩa marathiĩ na mbere na kwĩrorera na arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe na Njogu wa Njoroge nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4. No mbere ndaya, twambe tũthiĩ nginyagia kaunti ya Nairobi kũrĩa kũrakĩrĩ na gĩcanjama thutha wa ma MCA gũkorwo makĩenda kũhamũrithia Speaker Beatrice Elachi. Rĩera rĩa kũruta maithori, nditimũrano na kagũrũ ndeithia. Uma mũthenya wa nditimũrano mbunge-inĩ ya Nairobi thutha wa maabitha borithi gwĩkinyia gũkũ na thutha ũcio gĩcanjama kĩeyumĩria. MCAs a kaunti ĩno ya Nairobi arĩa megũkinyĩtie gũkũ nĩguo gũtemania ndereti ya kũhagũra speaker wa mbunge ĩno Beatrice Elachi marĩ na irore cia MCAs makĩria ma 50, no ĩndĩ magirio gũkũ arĩa angĩ makĩhũragwo mbara kiundutho. Kwa mũhiano, MCA wa Mũrango Kubwa Mutheu Musimi ũrĩa mũthia mũthia atĩnĩkithirio thĩ. But I am begging and I am urging Elachi, my sister, stop it. Stop. Politics is about dialogue. Nobody has ever used force in politics and won. And even if you win, because you've used force and police, you will never be able to execute your mandate. One police came, and he's been identified as Moniki, came and took a rungu and, you know, smashed it on the table, and then I was a bit shaken. And then he was telling me, get out of here. And I personally, I can't run towards the tear gas because of my condition. So when I told him, no, I can't go that way, he took the rungu himself and hit me here. When I tried to, he wanted to hit my face, and then I tried to block. That's when he hit my hand. Elachi akoretwo agĩcukĩrwo mahĩtia ngũrani, mamwe mamo arĩ ũhũthĩri wa wabici yake ũru oro ũndũ ũmwe na gũthutũkania atongoria amwe. Ndeto ĩno ĩkĩonania ngayũkanio ya ũtongoria kaunti-inĩ ĩno, gũkũ MCAs aya makĩregana na gũthurwo gwa karani wa mbunge ĩno Edward Gĩcana, makiuga atĩ Jacob Ngwere nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo e karani gũkũ. We have a lady MCA who has miscarried in that assembly. So we want Mutembei to tell us, yeah, Mutambai, the IG to tell us, for Mutambai to come and tell us kama kazi yake imeshindwa ya kukimbiza wahalifu na waizi kule vijijini, amekuja kuitisha kuleta polisi kwenye assembly. Police are being used. This is not the first time police have gone to the county assembly when they are trying to, you know, execute their mandate. Na magĩthitanga gĩko kĩa ũmũthĩ na kwĩrwo makenia atĩ wona Elachi aga gwĩkinya no nginyagia mamũhagũre, gũkũ makĩmenereria ciĩko ici cia maabitha aya a borithi kũrumia andũ mbara kiundutho. We hope the police will never hide this one below their bar. They will stand up and say, we are sorry, one. Two, we are going to follow it with the Senate. We must come up with a statement, and we are telling the police officers who did this that now it is time, we are tired. Tunakupatia ultimatum. Ukiendelea hivi, sisi wote kina mama wa Nairobi Tutakuja tauni hii na tutakutoa kwa ofisi kwa nguvu. Tutakutoa kwa ofisi kwa nguvu. Mtembei wewe, tutadeal na wewe kisheria, kwa sababu huu Madam Speaker ako na court orders more than 11. She doesn't respect court orders. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana hihi Elachi nĩ ekwĩrica kuona irore iria ciũnganĩtio nĩ ikĩrĩte 42 iria ciagĩrĩirwo cia gũtemania ndereti ya kũmũhagũra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Andũ nĩ merĩtwo kana thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ nduka cia kwendia njohi mũthemba wa wines and spirit o ũndũ ũmwe na supermarket nocio ciĩtĩkĩrĩtio kwendia njohi, ĩndĩ mũndũ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩnyuĩra ho, no nĩ gũkua athiĩ akanyuĩre mũciĩ. Maya mokĩte o rĩrĩ ene irabu na mĩkawa mokĩrĩire ikinya rĩrĩ rĩa thirikari makiuga nĩ megũkorwo magĩthiĩ hathara nene. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũheana rĩathani rĩgiĩ wendia wa njohi kũrũgamio mĩkawa-inĩ na irabu-inĩ, nĩ kũrarĩ na gũtukanĩrwo gatagatĩ-inĩ ka mwanyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ, ciũria nyingĩ cikĩyumĩria kana nduka cia supermarket na cia wines and spirit no cigũthiĩ na mbere na wendia wa njohi. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe agĩtheria ndeto ĩno. Subsequently, those supermarkets and those outlets such as big wines and spirit areas, which we have not closed, must not be converted into parking lot drinking sprees. Going forward, sausage mbili, soda moja. Mũngũrũrio-inĩ witũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ahũri a biacara cia nduka cia wines and spirit marĩ mĩhang'o-inĩ yao ta mũtugo, ĩndĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũri biacara a irabu kaunti-inĩ ya Kiambu Richard Kagiri, akiuga rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ o kuona nĩ mareharĩirie gũkorwo magĩcokereria mawĩra-inĩ. Ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa njohi nĩ ĩkoragwo na ihinda rĩayo rĩa gũikara, koguo nĩ expireaga, na hĩndĩ ĩrĩa tũraikara na stock ĩyo rĩ, ĩrathiĩ na mbere kũ expire tũhingĩte mawĩra. Hatirĩ mũtaratara ũrarutirwo nĩ thirikari wa kuga atĩrĩrĩ, andũ aya twamahingĩra mawĩra rĩ, plan itũ nĩ ĩno. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe, mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marekora gĩterenge-inĩ gĩa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 magĩkenia, akĩhinyĩrĩria o mũndũ akanyuĩra njohi gwake. Have instructed the public health officers at the county levels to execute this directive and work with law enforcement agencies to close down all violating premises. Kũringana na mũtaaramu wa kĩwonjoria Bonkĩ Mwanyi, nĩ augĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 iria cikwaga kwendio njohi irabu-inĩ na mĩkawa-inĩ rĩgũkorwo rĩrĩ igũtha inene kũrĩ wonjoria wa bũrũri, kuona wendia wa njohi nĩ ũcũngagĩrĩria hanene harĩ ũtonga wa gũkũ bũrũri-inĩ. If you look at the contribution of alcohol in the Kenyan economy, it's huge. And the majority of young professionals alcohol has employed. If you look at the hospitality industry, hotels are operating and they are not only selling food, but alcohol is their main business. Omwanyi nĩ ongereire kuga atĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ ciaya kuongerereka makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ, kuona Akenya aingĩ marathiaga mĩkawa-inĩ ĩyo kwaranĩria na arata ao makĩarĩrĩria mathĩna marĩa hihi mangĩkorwo maragerera marĩ mĩciĩ-inĩ kwao, akiuga thirikari ĩnyitie mũthiori harĩ ũrĩa ĩkũng'ethanĩra na ngũĩ ici. Alcohol and going to the bars has really brought peace in their families. They cannot sit and talk. Some Kenyans are going through divorce. When you're telling these people maybe he has been retrenched, he doesn't have a job, going back home at 5, sober, and all that frustration. Some cannot even service their loans because of the corona. It's really going to kill majority of Kenyans. And 3, young Kenyans who are working as waiters, waitress, they are really going to see a very serious disaster. Ene irabu na mĩkawa rĩu makĩonekana kwaga kũiganĩra na ikinya rĩrĩ, makiuga mawĩra maingĩ no marathiĩ na mbere, ĩndĩ wĩra wao nĩ ũrũgamĩte, makĩũria thirikari kũmakua tha. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Thengio Wanjiru wa Buro. Tũgĩthiĩ na mbere, ngũririkania ũhoro wa wũigithia na Maridadi Motors, na nĩgetha nawe ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩgetha ciringi ciao o hĩndĩ ĩno biacara nyingĩ ihotomete. Nĩkĩo Maridadi Motors maroka gũkwĩra, we ũngĩenda gũkorwo ũkĩigithia thĩinĩ wa ũgũri na wendia wa ngari, we waritaire na wĩna mbeca ciĩ handũ ũtaramenya kũrĩa gũkorwo ũgĩciumbĩka na nĩgetha cikorwo igĩgũciarĩra kĩndũ, nĩkĩo Maridadi Motors maroka gũkwĩra we nĩ ihinda rĩagĩrĩru rĩaku gũkorwo ũkĩigithia nao. Makoragwo na ngari, nĩ endia ngari kwa kahinda ka makĩria ma mĩaka 15, na makoragwo na ngari, na wathiĩ waigithia nao, ũgathiĩ ũkagũra ngari, mũkaranĩria baita na ũgakorwo ũgĩkĩrĩrwo baita yaku thĩinĩ wa bank bengi yaku. Ndũkende kũmenya kũrĩa mekwendia ngari, ũrĩa mekwenderia ngari, tondũ thoko ya ngari nĩ mamĩũĩ o ũũ wega. Koguo kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũkorwo, angĩkorwo ndũngĩhota gũthiĩ wabici-inĩ ciao, no magũtũmĩre mũndũ ũgũka nĩgetha agũtarĩrie. Mũndũ wa kerĩ, we ũrenda gũkorwo ũkĩgũra gakari gaku na ndũrĩ na mbeca cia kũgũra ĩrĩa imported kana ĩrĩa ĩrĩ gũkũ njerũ kana gũthiĩ showroom, ndũkamake tondũ ĩna goro mũno makĩria. Thogora wa kũrehe ngari ũkoragwo wĩ raithi mũno makĩria gũkĩra kũgũra ĩ gũkũ ĩ nginyie kana ĩ showroom. Nĩkĩo marakwĩra ndũkamake, tondũ nĩ makũnyitĩte guoko na nĩ moĩ tuco tuothe twa kũrehe ngari gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩrĩa marenda nĩ ũrĩhe gĩcunjĩ kĩa 50%, wona ngari yaku ũrĩhe icio ingĩ 50%. Na mũno mũno nĩ kũrĩ aigithia andũ metagwo Maridadi Motors gũkorwo makĩmaririkania atĩ nĩ marathamirie wabici ciao na rĩu maraikũrũkire harĩa Kiambu Road, hakuhĩ opposite Total petrol station, na niho hakĩrĩ na wabici ciao. Wakinya hau Kiambu Road opposite Total petrol station, nĩ ũkuona wabici nene kana kũndũ kũnene kwĩna ngari njerũ na kũndũ kwĩna macicio maingĩ. Wabici ciĩ kũu thĩinĩ wa ngari icio, koguo mũraria o ũkĩonaga ngari yaku o hau mũrĩ. Good morning. Na ũngĩenda gũkorwo ũkĩmahũrĩra, mahũrĩre thimũ namba 0798 000111, 0798 000111. Tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ũrathi wa rĩera, na nĩgetha ngũtige na Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, nake agũtĩrithie ikereka rĩu rĩngĩ. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, Mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo. Athuri, thai thai kerĩ na thai gatatũ. Njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Ndĩna gĩkeno tondũ Ngai witũ nĩ andathimĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngakorwo ndũgamĩtie ihoya atĩ Ngai witũ atũre akũrathimĩte. Ndũgĩtĩkĩre tũikaranie twĩ hamwe kuma rĩu nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4 cia mũthenya, tũkũharĩrĩirie maũndũ matiganĩte. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku, ona ningĩ favor ĩyo ya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we, ũgethurĩra gũkorwo wĩna TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ, either online kana ona gũkorwo ũrĩ TV-inĩ yaku, nĩgetha twaranĩrie marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Wa mbere, ngwenda gũkũmenyithia kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, niĩ nĩ ngwendete, koguo ndĩrakũhĩmbĩria ngĩkwĩra karibu tũtwarane ikinya gwa ikinya, ngĩambĩrĩria na kũrora ũrĩa bũrũri ũyũ witũ ũikarĩte ndeto-inĩ ĩgiĩ coronavirus, ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũtindĩkana nayo, na mathabu marĩa tũheagwo o mũthenya o mũthenya nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ, Mheshimiwa Mutahi Kagwe, na arĩa makoragwo makĩrutithania wĩra nake thĩinĩ wa kamĩtĩ nene ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtangĩkĩra mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Na ndũkariganĩrwo nĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ nginya kũrĩa macinani gũkorwo tũkĩrora ũrĩa matũra maitũ maikarĩte, na no tũgũkorwo tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. No reke twambĩrĩrie na kũrora ũrĩa maũndũ maraikarĩte gũgĩkinyĩria mũthenya wa ira bũrũri ũyũ ũgĩtindĩkana na COVID-19. Mũthenya wa ira harĩ andũ arĩa marathimirwo 4888, andũ 606 nĩo maronekanire mena virus ĩno ya corona gwa kahinda ka mathaa 24 gũgĩkinyĩria mũthenya wa ira. Rĩu andũ arĩa mena mahutanĩtie na coronavirus thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ andũ 18,581. Acio nĩo mena, kana tũngiuga mũrigo wa coronavirus ũtindĩkanĩte na bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na arĩa marĩkĩtie gũthimwo rĩu nĩ andũ 284,500, acio nĩo mathimĩtwo. Na rĩu tũkĩrora ũrĩa mathabu macio maraikarĩte gĩ kaunti mũthenya wa ira, andũ 583 mararĩ a Kenya, nao andũ 23 mararĩ a kuma nja ya bũrũri. Nao harĩ aya othe twagweta, 409 mararĩ arũme, nao 197 mararĩ atumia. Ũrĩa ũrarĩ mũnini makĩria nĩ mwana wa mĩeri 4, na ũrĩa ũrarĩ mũkũrũ makĩria nĩ mĩaka 85. Tukirora gĩ kaunti ũrĩa namba ici iraikarĩte, Nairobi nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ COVID-19 harĩ andũ 448 maraumĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kiambu 54, Kajiado 25, Machakos andũ 16, Uasin Gishu andũ 11, Nakuru andũ 11, Kericho andũ 9, Busia 7, Mombasa 7, Garissa 6, Bomet andũ 3, Nyeri andũ 2, Narok andũ 2, Nandi andũ 2, Embu mũndũ ũmwe, Lamu mũndũ ũmwe na Murang'a mũndũ ũmwe. Nairobi cases ciayo icio twagweta, Embakasi East ĩrarĩ na andũ 84, Westlands andũ 46, Lang'ata andũ 39, Dagoretti North andũ 36, Embakasi West andũ 33, Embakasi South andũ 28, Makandara andũ 27, Kasarani andũ 25, Starehe andũ 19, Embakasi Central andũ 18, Dagoretti South andũ 16, Kibra andũ 15, Embakasi North andũ 15, Ruaraka andũ 14, Kamukunji andũ 12, Roysambu andũ 11, nakuo Mathare andũ 10. Nakuo mwena wa Kiambu andũ 54, kesi ciao 54 maraumĩte Kabete andũ 11, Kiambu town andũ 11, Ruiru andũ 8, Kikuyu andũ 7, Rari andũ 5, Kiambu andũ 4, Thika andũ 4, Githũngũri andũ 2 na Limuru andũ 2. Nakuo Kajiado 25 mararĩ kuma Kajiado East andũ 12, Kajiado Central andũ 6, Kajiado North andũ 6, na Loitoktok mũndũ ũmwe. Machakos andũ 16 maraumĩte Athi River andũ 15, na Machakos Town mũndũ ũmwe. Nakuo kũrĩa mwena wa Uasin Gishu andũ 11 maraumĩte kũrĩa mwena wa Anaibkoi, nĩkuo maraumĩte andũ 11, Anaibkoi andũ 10 na Tarbo mũndũ ũmwe. Kũrĩa mũciĩ wa Nakuru cases cia kũu 11, andũ maraumĩte Naivasha 6, Nakuru West andũ 5, nao andũ 9 maraumĩte, andũ 9 Kericho othe maraumĩte Ainamoi. Busia andũ 7 ao maraumĩte Teso North, nakuo Mombasa andũ 7 mararĩ Mvita andũ 4, Jomvu, Nyali na Changamwe mararĩ na kesi ĩmwe. Garissa acio othe 6 maraumĩte Garissa town, nakuo Bomet andũ othe 3 maraumĩte Bomet Central. Nyeri andũ 2 maraumĩte Kieni East na Mũkũrwe-inĩ, nakuo Narok andũ 2, ũmwe ararĩ wa kuma Narok North na ũrĩa ũngĩ othe maraumĩte Narok North, nakuo Nandi cases ciao 2 iraumĩte Emgwen. Nakuo kũrĩa mwena wa Embu kesi yao iraumĩte Manyata, kesi ya Lamu ĩrarĩ Lamu West, nayo kesi ya Murang'a ĩrarĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo. Arwaru 75 rĩu nĩ marĩkĩtie kuma thibitarĩ itiganĩte, na rĩu andũ arĩa marĩkĩtie kũhona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ andũ 7908. Na nĩ tũgũcokeria ngatho aruti othe a wĩra a sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩte. No rĩu nĩ thĩna nĩ atĩ na twĩna kĩeha kũgweta andũ 14 nĩ marakuire kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19, na andũ arĩa makuĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ andũ 299. Na ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Ũguo nĩguo ndeto ĩraikaraga mũthenya wa ira. Thutha wa kũrora ũrĩa ũhoro ũrahanaga kũringana na coronavirus thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, rĩu reke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Solomon Kuria nĩwe twĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Solomon, ũhoro wa matukũ? Ĩ ndĩ mwega mũno, Njogu wa Nyawĩra. Ndirĩ na kaũru. Nĩ ndairie mwaki. Na kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine ndikĩrĩ na kaũru, ndĩrĩ o kuo. No ndĩra sanitize, keep social distance na kwĩmenyerera na gũgĩteithania na mũndũ ũrĩa tũkĩriganĩtie, gakĩmenya kana nĩ akĩrairie mwaki kana ena gĩa kũrĩa, kũmenyanĩrĩra gĩthemba kĩu, na ndikĩrĩ na kaũru. Namba nĩ wona iria ndathoma, bũrũri ũretwara atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ coronavirus? Tũtithiĩte wega, tondũ rĩu ũngĩrora namba icio nĩ irathiĩ ikambatĩra mũno. Nĩ ũkũririkana he mũthenya tũrarorete hakuhĩ gũkinyia andũ 1000. Na njuge rĩu rĩrĩ ti ihinda rĩrĩa rĩa gũthakathaka, tondũ ũngĩrora mabũrũri ma Europe ũrĩa mathiaga, he handũ makinyaga makagĩa ta makahana ta magĩa na peak thĩinĩ wa corona infections, kana andũ arĩa maragĩa na mũrimũ wa corona magathiĩ makaingĩha mũno, na ndĩreciria ta tũkinyĩte hau, tondũ namba icio nĩ irakorwo cirĩ igũrũ mũno ũkĩringithania na percentage ya andũ arĩa mara ũkĩoya percentage ĩyo ĩ ya andũ arĩa mathimĩtwo corona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No ngũ hope kũringana na guidelines iria irekĩrirwo, na nĩguo ndĩreraga andũ angĩ ira, curfew itũ nĩ ta ĩrambia thaa 1, tondũ kĩrabu kĩahingwo na mĩkawa yahingwo kũrĩa andũ mathiaga kũhũra ndereti thaa 1 rĩ, gũtirĩ handũ hangĩ mũndũ angĩthiĩ. Koguo mũndũ ainũkage kũrĩ mũtumia wake na twana thaa 1 yakinya, mũgathiĩ mũgateretanga ũrĩa mũthenya watinda na kĩ, na ũrĩa mũkwĩmenyerera, ũkamainũkĩria tũmaski ũguo na kĩ. Tweka maũndũ macio mothe nĩ tũkũhota kũrũa na namba ici nene ũguo irathiĩ ciongererekeire, tũcokacokie thĩ. Bas, nĩ ngatho makĩria. Na ndeto ĩno ĩgiĩ coronavirus nĩ ĩtĩtwo makĩria karatathi ga gatandatũ, harĩa nĩ ũraririkana video ĩrathiũrũrũkĩtio mũno gũgĩtuĩka nĩ kuonekanĩte kĩhonia kĩa coronavirus nĩ ĩrarĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũrahingũraga o ngurubu ũgakora andũ mandĩkĩte na makenete mũno. No rĩu ataramu kuma bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mateanĩirie ndeto ĩyo ĩrĩa ĩreragwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe wa Nigeria ũkoragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa America, atĩ cocktail ya hydroxychloroquine, zinc ona Zithromax atĩ nĩ irahonia mũrimũ wa coronavirus. Ndagĩtarĩ kana acting director general, na nĩ atuĩkĩte acting director general kwa kahinda karaihu mũno, ndiũĩ nĩkĩ aregaga gũgĩigĩrĩrwo moko, Dr Patrick Amoth nĩ aroiga atĩ gũtirĩ ũndũ wa gĩcayanci wa kuonania ũhoro ũyũ, ona ningĩ gũtirĩ ndawa ĩrĩ ĩrahĩtũkio nĩ kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, WHO, kuonania atĩ kwĩna ndawa ĩno ya coronavirus. Nĩ ũronete video ĩno, bwana Kuria? Ĩĩ, nĩ ndĩramĩonire, na of course ndĩramĩtiritire ta movie iria andũ acio maaktaga na kũu. Ndũkagerie kũnyua kĩ concoction ũtarĩtwo nĩ thirikari kana gĩtarĩ kĩhatũkie. Nonire andũ makĩnyua gĩturungi na gũkũ ũguo coast, atĩ kahawa, sijui kahawa tungu anga kĩ, na ndigwĩciria he mũndũ wahonire. Kwanja makuire aingĩ mũno, marorire aingĩ mũno arĩa mecirĩtie nĩ mahona. The best thing nĩ gweterera ĩ ũhoro ũcio umane kwĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na ũhoro ũyũ ona ndũrĩ na ministry ya health ya Kenya peke yake. Ũhoro ũyũ wĩna nginya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa UN all over the world. Koguo ũndũ ũrĩa mwega, andũ aitũ, mũtigathikĩrĩrie matũhũhũ maingĩ mekwario, nĩ mekwanjia kwario, tondũ ta rĩu gũtarĩ kũroneka ndawa, kũrĩ andũ aingĩ mũno mekumĩra na nĩgetha mone nabathi. Nĩ ũkũririkana Tanzania he mũthee wetagwo, ndiũĩ etagwo atĩa, kũrĩa gwathiagwo Loliondo. Atĩ andũ maumaga nginya icagi-inĩ na kũrĩa thĩinĩ ũguo, ũgathiĩ mũgathiĩ nginya Tanzania mũbangĩte raini atĩ ũrathiĩ ũgakundio kĩnyamũ ũguo ũkahona mĩrimũ yothe. Rĩu maũndũ ta macio na gũtirĩ mũndũ wahonire by the way. Kũrĩ andũ rĩu mekumĩra meiguithie mena corona, na nĩũkuona angĩ rĩu mekwambia kuga nĩ mekũhoera corona ĩthire, ũrehe kĩna na kĩna na kĩna, thenge njirũ, mbũri kĩ, maũndũ macio mothe mũtigane namo. Nginya rĩrĩa tũkanĩrĩrwo nĩ thirikari twĩrwo ĩno nĩyo ndawa, ĩno nĩyo vaccine, ũgathecwo, ũkegitĩra kumana na corona. Maũndũ maya mangĩ mothe mũma treat ta non issues. Aya ene irabu nao nĩ marakaya makĩria nĩ ndeto ĩ karatathi ka mũgwanja makiuga atĩ kweheria bia thĩinĩ wa menu nĩ ndeto ĩgũkorwo ĩgĩtũma mĩtũrĩre yao ĩharagane tondũ nĩ maroiga na nĩ ndona rũgano rũu ruma o haha TV-inĩ magĩtarĩria atĩ njohi nĩ ithũkaga na nĩ ikoragwo na mũthenya ũrĩa wa gũthũka. Ona kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ ene mĩkawa ona ningĩ arĩa makoragwo na restaurant na bar nĩ maroigire atĩ order ya president nĩ gũkorwo ĩgĩtindĩka biacara yao. No nakuo gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũnjeci ũgwĩtwo Major General Badi araugire personally nĩwe ũgũkorwo agĩthiũrũrũka gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kĩrabu kĩrahingũrwo kũringana na watho ũrĩa ũrarutirwo nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta, na aroiga atĩ nĩ kũrĩ thukuru 11 iria ciorotetwo gũkorwo irĩ center cia gũthondekera andũ coronavirus. Solomon. Ũhoro ũcio wa irabu rĩ, niĩ no njuge kũrĩ irabu imwe irabuataga masharti marĩa maigĩtwo nĩ Ministry ya Health, no nyingĩ nĩ iria iraunaga mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo atĩ mũnyuĩre njohi haha, ũrĩe hau, ũcio ũngĩ arĩ o hau, ũcio ũngĩ arĩ o hau. Rĩu ũragĩthiĩ ũgakora atĩrĩrĩ ni mambo kama kawaida, andũ maihũrĩte na gũthũkia mũno rĩ, ũgakora amwe nginya ithaa rĩa kabiũ rĩakinya rĩa 3 marĩ o kĩrabu thĩinĩ. Kũrĩ ona irabu irakĩithagia njogu. Nĩ ũkũririkana nginya gwĩ senator wĩrĩga kũnyitwo na gũkũ ũguo. Sakaja. Sakaja. Rĩu rĩ, andũ mũkaheo nabathi, na andũ nĩ maiguĩte wega mũno president auga atĩrĩrĩ, in 21 days, thikũ 21 ciathira kana thikũ 21 ciathira rĩ, nĩ ngoka nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ, tũra behave atĩa kuma twarĩkanĩra atĩ nĩ twahingũra bũrũri, twetĩkĩria irabu ci operate, twetĩkĩria makanitha makorwo magĩka atĩa, makĩhingũrwo. Andũ marathiaga makaihũra irabu, makanyua njohi nginya mathaa marĩa excess. Koguo rĩu reke njuge biacara nĩ igũthũka nĩ ma, na niĩ nĩ ndĩramaigua, nĩ ndĩraigua ũrĩa marauga, I can feel them. Biacara nĩ igũthũka, no kaba biacara ĩthũke gũkĩra maica ma andũ meke atĩa, more. So arebi rĩrĩa matua kũnyua na marĩo njogu he kaũndũ maragia, kaigua gaka kanyamũ ona gatirĩ kuo, we ngeithia gũtirĩ corona na kĩ na kĩ, mageka maũndũ maingĩ, angĩ nĩ mareirwo rwĩmbo rũgekĩrwo makanjia kũ dance, na nĩkĩo namba imwe rĩngĩ ũrona ikĩambata igũrũ ũguo. Koguo reke twambe tũcũthĩrĩrie tuone atĩrĩrĩ, ciahingwo tondũ nĩ ciahingwo rĩ, twanjia gũthimana rĩ, na ũngĩrora wega njogu, nĩgetha njĩtĩkanie na minister wa health, arũme nĩ marakorwo marĩ aingĩ mũno harĩ namba iria cia andũ arĩa maragĩa corona, na arũme aingĩ nĩo mathiaga irabu-inĩ. Well, most likely wahota gũkora kumana na kũhingũrwo kwa irabu na andũ kũnyua na kwaga kwĩmenyerera wega, aingĩ nĩ marahotire kũnyitwo nĩ corona. No rĩu reke tuge atĩrĩrĩ, caria, menya harĩa karia kagũragwo kuma ũmũthĩ, menya kahũa harĩa kaigagwo, menya gacukari harĩa kaigagwo, wang'ara ambe ũhũre tũindo tũu, na ũcoke ũnyue nyamũ ĩno ĩrekĩrwo ginger na ndimũ na ũkĩ, ũnyue icio, mũng'aro nĩ ũgũthira. Twambe tweteterere hanini tũrũe na corona. Wona yathira, irabu gũtirĩ handũ igũthiĩ, njohi ndĩrĩ handũ ĩrathiĩ, no tũgacoka. Tũgĩthiĩ karatathi ga kerĩ, ngathĩti ĩno ya People Daily ĩroiga atĩ nĩ kũrarĩ na marakara na gũikanĩria ciugo o rĩrĩa senators mararagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũgayania mbeca kũrĩ counties. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ senators mararĩrĩirie ndeto ĩno harĩa mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ nĩwe Irũngũ wa Kang'ata aratindĩkaga senators makorwo makĩhĩtũkia mũtaratara ũcio hatarĩ gũcerithĩria. No nao senators a kuma kũndũ kũrĩa gũtarĩ andũ aingĩ nĩ mararĩ na mbĩtĩka nene mũno rĩrĩa marareganaga na formula ĩno, makiuga atĩ kaunti ciao nĩ igũkorwo igĩtinio mbeca. Igeria rĩa mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa Senate James Orengo na Senator wa Bungoma Moses Wetangula wa gũtigĩrĩra atĩ ndereti ĩno nĩ yatĩrio nĩgetha gũkorwo kwĩna mĩario makĩria. Ndeto ĩno nĩ ĩrateanĩirio rĩrĩa kũratuĩkire atĩ no nginya itua rĩkorwo rĩgĩtuo. Ateti kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, kuma rũgongo rwa Kenya, kuma Ikamba-inĩ, Turkana, Tharaka Nithi, Narok na Samburu makĩnyitwo mbaru nĩ Nairobi nĩ maranyitanĩra hamwe kũregana na formula ĩno ĩrĩa ĩrarehetwo nĩ kamĩtĩ ya budget na mbeca thĩinĩ wa bunge, arĩa maroigire atĩ nĩ megũkorwo magĩtinio mbeca. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ nake Kang'ata wa kuma kũrĩa Murang'a ona ningĩ Mutura Kilonzo manyitanĩire na Senators Fatuma Dulo wa Isiolo na Kithure Kindiki wa Tharaka nĩ maroigire atĩ ndeto ĩno nĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtĩrio, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio nĩgetha ndeto ĩno ĩthire na kũmenyeke ũrĩa gũgũikara. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũratindĩkanirwo thĩinĩ wa mbunge na kĩhonia gĩtinoneka. Solomon. Kĩhonia ti kĩoneku na ngwĩciria twaikia maitho haraihu ũguo harĩ maũndũ tũrathomire mũthenya wa ira, maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ thĩinĩ wa third generation formula ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Senate, ĩrĩa ĩraragĩrĩrio mũthenya wa ira, ĩrĩa ĩraragia ũhoro wa one man, one vote, one shilling, tondũ ĩyo nĩyo Kang'ata araigĩrĩire metha igũrũ, nĩ ĩronekanire ĩna ũregani wa senators 25. Mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Kang'ata arendaga kaũndũ kahũthũ, nyamũ ĩyo ĩhatũkio yuge mbeca igaywo kũringana na ũingĩ wa andũ, ũingĩ wa andũ wĩkĩrĩrwo gũkĩra mĩgũnda mĩnene kana ngamĩra nyingĩ kana ng'ombe nyingĩ kana mĩgũnda gũkorwo ĩ ya indo ũguo ĩtarĩ ũndũ ĩreka, ĩgataragwo atĩ nĩyo ĩgũtũmĩrwo mbeca nĩgetha mabara manene makwo kũu magĩthiĩ kũrĩ andũ 500, na kũrĩa kwĩna andũ 1 million na 2 million gũtirĩ mbeca iratũmwo cia kũigana. Agakiuga mbia itũmwo kũrĩa andũ marĩ. Namba 2, implementation ya watho ũcio kana bill ĩyo ĩkambia kũhũthĩka kuma 2022 nginya 2023. Mwaka ũcio nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũ-implement bill ĩyo. Marakĩrega na maragĩikia kura no Njogu thĩinĩ wa contest ta ĩyo kana harĩa hena macindano manene mũno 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 ta macio, rĩrĩa kũraikio kura nĩgetha ũhote, ndũbataraga atĩ andũ aingĩ, ũbataraga o andũ erĩ kana atatũ makunyanĩre arĩa a mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha we ũhote. Rĩu andũ arĩa matarendaga mbeca itũmwo Mount Kenya nyingĩ na itũmwo kũrĩa andũ marĩ aingĩ nĩ mararirie na senators atatũ, na senators acio nĩo maratũkunyanĩire, na kũratuĩka kũrĩa kũrĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa Kenya gũtigũtũmwo mbia nyingĩ. Mũndũ wa mbere ararĩ Kindiki Kithure, mũndũ wa kerĩ ararĩ senator wa Nairobi Sakaja, mũndũ wa gatatũ ararĩ Murkomen. Na ndĩrauga acio nĩo maratũkunyanĩire tondũ mũndũ ũrĩa ũrarehete bill ĩyo na akarehe amendment ya bill ĩyo ũguo ĩrahanaga mũthenya wa ira thĩinĩ wa Senate nĩ mũhũri wa mũcarica wa kĩama kĩa Jubilee. Acio atatũ ndagweta, Kindiki Kithure na Sakaja na mũndũ ũgwĩtwo Murkomen, acio atatũ nĩ a kĩama kĩa Jubilee. Ndĩraigua andũ makĩnegena na gũkũ nja makiugaga anga andũ araira anga Malala nĩ araikirie mwena ũrĩa ũngĩ, ngaigua anga Ongeri nĩ araikirie mwena ũrĩa ũngĩ. Andũ arĩa mabomete thirikari nĩ a kĩama kĩa Jubilee, na mũndũ ũrĩa ũrarehete motion ĩyo thĩinĩ wa Senate nĩ wa kĩama kĩa Jubilee wĩtagwo Kang'ata. Koguo senators a Jubilee, a kĩama kĩa Jubilee, othe marabatiĩ gũkorwo marĩ thutha wao wa Kang'ata tũkĩng'ethanĩra na arĩa angĩ. Arĩa nĩ marakĩmahĩtire na nĩ tũĩ nginya maũndũ maingĩ marekirwo na kĩ na kĩ na kĩ. Na nĩ ngwenda njuge atĩrĩrĩ, Njogu, Sakaja nĩ ekwenda atwĩre nũ ũkamũthura Nairobi, tondũ Nairobi nĩ ya Agĩkũyũ, nĩ ya nĩ waingĩ, magacokwo nĩ the Luo na Baruya. Ithuĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩte haha ngĩkwĩra we are a nation of nations. Acio atatũ nĩo mabomete andũ arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, na andũ acio othe senators ao thĩinĩ wa bunge mũthenya wa ira nĩ maraikĩtie kura na makauga Watho ũcio ũhatũke ũguo rĩ, na ũkanjia kũ implementwo hĩndĩ ĩyo. No Sakaja kũrĩ itũmi iria we ciũywo kũrĩ we mwene na kũrĩa ararutĩte ũhoro ũcio ararutĩte, arabinga ndeto ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Murkomen na mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, ciringi birioni ĩmwe nĩ irathiaga kaunti ya Meru mwena wa Eastern gũteithia a Meru na a Tharaka. Mbeca icio irathiaga kũu. Kindiki aroka arabinga nyamũ ĩyo, na nĩkĩo ndĩrakwĩra haha nĩ usaliti. No, ngwĩciria nyamũ ici wanaciona Njogu igĩikio, debate ici ikĩdiscusswo na kura igĩikio ona mabũrũri marĩa manene manene ta America, ũbataraga mũndũ ũmwe tu kana erĩ makunyanĩre arĩa angĩ. Acio atatũ nĩo maratũkunyanĩire. Namba igĩrĩ, kaunti ya Naikuru, na tũrĩ aingĩ mũno kũu, ĩrarĩ yamũkĩre ciringi birioni ĩmwe na mirioni magana merĩ extra. Kaunti ya Uasin Gishu, na nĩkĩo ndĩrauga maracaritire nginya andũ ao, Uasin Gishu ĩroyaga 1.2 billion. Kaunti ta Kirinyaga ĩroyaga ciringi mirioni magana manana ma 87. Mbia icio ciothe itigũka tondũ formula ĩrĩa ĩgũthiĩ kwarĩrĩrio ya mũndũ ũgwĩtwo Sakaja, ĩyo areyugithia Team Kenya, yambĩte ĩkauga gũtirĩ kaunti ĩkũnyihanyihĩrio mbeca. Na angĩkorwo gũtirĩ kaunti ĩkũnyihanyihĩrio mbeca, then nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrarĩ tuongererwo mbeca nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ aingĩ rĩ, twahota kwaga gwĩka atĩa? Kuongererwo. Na nĩ ũru mũno Njogu, tondũ andũ marona tarĩ ũkabira tũraria naguo, na ti ũkabira, tondũ ona ũngĩrora list ĩyo, out of kaunti 15 iria niĩ ndĩratarĩte cia mbere, 15 iria irongererwo, tondũ nĩ kaunti nyingĩ irongererwo, out of about 29 counties nĩ ira benefit. No harĩ kaunti 15 cia mbere, kaunti ithatũ tu nocio cimĩkĩte top 15 cia kuma Mount Kenya. Koguo nĩ ũhoro wa kũrora ũingĩ wa andũ thĩinĩ wa Kenya. Kaunti ya Mandera, mũthikĩrĩria na mwĩroreri, kaunti ya Mandera harĩ mĩaka 7 mĩthiru ĩtũmĩirwo birioni 84. Kaunti ya Mandera peke yake ndĩkinyĩtie andũ mirioni ĩmwe, no ĩtũmĩirwo 84 billion. Kaunti ya Lamu, ya Kilifi, sorry, kaunti ya Kilifi ĩna andũ mirioni ĩmwe, ĩtũmĩirwo birioni 70. Kaunti ya Turukana ndĩkinyĩtie andũ mirioni ĩmwe na ĩtũmĩirwo birioni 70. Ĩ nĩgetha andũ matige kũthũkio mĩtwe na kũu ũguo, tondũ ndĩronire nginya andũ amwe gũkũ gĩkũyũ-inĩ gitũ magĩ celebrate atĩ nĩ tũrahotwo. Kaunti icio cirĩ ithatũ rĩ, citũmĩirwo birioni magana merĩ ma 24 in 7 years. Cirĩ ciothe ithatũ ũguo rĩ, cina andũ mirioni ithatũ on average. Kaunti ya Kiambu ĩno ĩ haha ĩna andũ mirioni igĩrĩ na nuthu, ĩtũmĩirwo birioni 60 peke yake in 7 years, 60 billion, na andũ mirioni ithatũ magatũmĩrwo birioni magana merĩ ma 24, tondũ andũ marona tarĩ kũnegena tũranegena tũkĩaragia tũreka atĩ harĩa tũroretio rĩu. By the way Njogu, tondũ nĩ ũronire andũ acio maumĩra na maumĩra na maumĩra na njĩra nene mũno, andũ othe a North Eastern maroka marabinga, andũ a Coast maroka marabinga na marauga mbia itiga gũtũmwo kũrĩa andũ marĩ, itũmwo na kũrĩa mathi makahe ngamĩra na maũndũ macio mangĩ. Na ithuĩ tũrerwo na ũingĩ wanyu nĩ tũkũhota kuoya senators anyu atatũ na tũmaikie mwena ũyũ nĩgetha makorwo makĩmũbinga. Tũkoretwo tũrĩ marginalized, na he video ĩra circulate ya tũmwana, ya kamwana, ndĩraiguire nĩ kamwana na kairĩtu, ndĩreciragia nĩ kamwana na kamwana, makĩrũĩra ciringi 10 nĩ ũndũ wa benjũ na raba, tondũ kahĩĩ nĩ kaugire ko karenda benjũ na raba, nako gaka karenda benjũ igĩrĩ, nĩgetha magane mũndũ benjũ ĩmwe ĩmwe ĩmwe. Ũcio ti ũhoro wa mĩtheko, na ndĩronire nĩ akũrĩa mĩrangi-inĩ Nyandarua. Ũcio ti ũhoro wa mĩtheko, my friend. Ũguo nĩguo Mount Kenya kũhana, tondũ Duale we aratũma ciana nja wa bũrũri, nĩ ekũhota nginya kũhe mwana scholarship arĩkia form 4, amũtũme na nja agathome na arĩhĩrwo nĩ CDF na athiĩ athome. No mwana wa Mount Kenya kũingĩra secondary, kũingĩra form 1, mbeca iria nyingĩ mũno angĩheo cia bursary nĩ MCA ũcio, na tondũ ona mũmaringaga mũno mũkiugaga maraheana 2000 na 3000, nĩ MP ũcio ndangĩkĩria 5000, tondũ ciana icio nĩ nyingĩ ũũ atĩ mbeca nĩ nini mũno, no ciana nĩ nyi mwana aheagwo 3000, 5000. Duale araka thukuru akamĩaka ya ngoroba, agekĩra slab. Agekĩra floor, agekĩra kila kitu, na on top of that nĩ egũtũma mwana nja wa bũrũri agathome scholarship. Gũtirĩ MP wa Mount Kenya ũngĩ afford gwĩka ũguo, tondũ mbia cikoragwo ciĩ nini mũno. Na nĩ mũrakĩonire arata aitũ na thũ citũ thĩinĩ wa Senate ira. Na niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, Njogu, angĩkorwo nĩ numbers rĩ, na angĩkorwo andũ aya nĩ maratũbinga ũguo rĩrĩa twatua gwĩtia indo iria cirĩ citũ rĩ, na wĩingĩ witũ rĩ, kũngĩgakinya nginya hĩndĩ ĩyo rĩ ya 2022 rĩ, tũtigĩke ũrĩa tũgĩkaga na ũrĩa tũĩ mũno. No, ĩ. No, to be fair, Solomon, na tũrore wega ndeto ĩno. Nĩ wagweta Murkomen, na wagweta Kindiki, na wagweta Sakaja. No ũkũririkana ndereti ya kũhagũra Kindiki rĩ, andũ aya rĩ ũroiga nĩ maraikirie kura magĩũka kũhagũra deputy speaker wa Jubilee. Raila arehire andũ ake othe man to man. Nĩkĩ rĩrĩa Central ĩroka gũteithĩka nĩ ũndũ wĩgiĩ mbeca kahinda-inĩ kau, hĩndĩ ĩyo tũgatuĩka Jubilee, no hĩndĩ ya kũhagũra Professor Kindiki, hĩndĩ ĩyo tũtirĩ Jubilee, tũroka twĩ handshake kũhagũra mũndũ wa Jubilee? Atakĩrĩ o Kindiki mũhagũre, Susan Kihika nĩ mũhagũre. Tiguo ndĩrakiuga. Na nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, Susan Kihika nĩ mũhagũre, na nĩguo to be fair. Nĩndĩrakũnyita wega. Maũndũ mothe rĩrĩa ũgũtindĩkĩra niĩ, ona niĩ ndĩ Kipchumba Murkomen, na nĩ niĩ ndĩrarĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ, na ndinarutwo nĩ kwaga kũremwo, nĩ kũremwo wĩra nĩ ũndũ wa siasa cia Jubilee. Rĩrĩa Jubilee ĩrarĩ na mbara, hĩndĩ ĩyo Raila na andũ ake nĩ marokaga mũno mũno gũteithĩrĩria kũhagũra na kũhũra andũ a Jubilee na kweheria Susan Kihika. No rĩrĩa gwatuĩka atĩ nĩ mbeca maraka, nĩ mbeca andũ a Central maroka kũnengerwo, bas, hĩndĩ ĩyo matirĩ ho. Hĩndĩ ĩyo rĩu tũtuĩke Jubilee na tũtuĩke faithful. Reke ngwĩre oro rĩu na ngũgũcokerie wega, gũtirĩ mũndũ waikirie kura wa Elgeyo Marakwet kana wa Tharaka Nithi kana wa Naikuru agĩthura andũ acio mathi magatuĩke leader of majority, mathi magatuĩke whip, mathi magatuĩke deputy speaker. Aca, mũndũ athurire mũndũ ũcio e senator number one nĩgetha athiĩ a make sure mbia nĩ ciatũmwo county yake. That is the primary role. Maya mangĩ nĩ magemio, nĩ maigĩrĩra. Kĩrĩa gĩtwarĩte senators thĩinĩ wa Senate nĩ kũrora mbeca, na ũhoro ũcio nĩguo ũraragĩrĩrio ira, ti ũhoro wa itĩ. Gũtirĩ mũndũ ũthurĩtwo nĩ mwana nĩ Wanjikũ agatuĩke leader of majority Be kana fair. Agatuĩke whip. Rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Be fair. No, I'm very fair. Kindiki rĩ, personal interest yake rĩ, Ona niĩ ndĩ Kindiki. Kindiki nĩ aratinagio. No. Kaunti yake nĩ ĩratinagio mbeca. Ti maũndũ personal haha. It's not about personal affairs. Maya nĩ maũndũ ma region tũraragĩrĩria, in fact not even a county. Let me, no. Ti ũhoro wa county. No, let me ask you. Niĩ ndĩ senator wa Tharaka Nithi. Na thurĩtwo ti ngatetere Turukana kana ngatetere Murang'a kana ngatetere Kirinyaga. Thurĩtwo gũthiĩ gũthondeka mawatho na gũtigĩrĩra kaunti yakwa nĩ yateithĩka. Kaunti yakwa nĩ ĩratinio mbeca nĩ formula ĩno. Ũrenda ngorwo ndĩ faithful mũno kũrĩ Jubilee na kũrĩ region gũkĩra ũrĩa ngũkorwo ndĩ faithful kũrĩ andũ arĩa mokĩrire gũthiĩ kũnjikĩria kura nĩgetha ndĩmatindĩkĩre ciringi ĩrehwo thĩinĩ wa kaunti yakwa? Na nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. So Kindiki mweherie. Ndingĩmweheria na ndigwĩtĩkĩra ona ndagĩka ona ĩmwe, Rĩu tondũ tũtingĩkĩiguana. tondũ wa rĩrĩ, ndingĩmweheria even a single minute. Agĩtinio mbeca, kaunti yakwa Ũthikĩrĩrie. ĩgĩtinio Ũthikĩrĩrie. mbeca. Ũthikĩrĩrie, Njogu, tondũ ĩno ndĩrarĩ affair ya mũndũ, ĩno ĩrarĩ affair ya kĩama na region. That is the point. My people Kĩama comes kĩ first. Jubilee ĩ ika ũguo rĩ, ndũyũ na president no mũthure Kenya ng'ima, ona acio mararuzi no wake. No andũ arĩa mathurĩte Jubilee rĩ, maumĩte counties iria cirĩ andũ aingĩ. That is the bigger picture. Na nĩkĩo no mũthĩ ũyũ bara ya Mau Mau ĩgĩakwo rĩ, kilomita 200 ciĩ Kiambu na kilomita 70 ciĩ Nyandarua, kilomita 105 ciĩ Murang'a. Tũtingĩigana na ithuothe ũguo, no nginya tũke as a bigger picture rĩ, tũrore as a region first, as a region first, twambe tũke hau, tondũ rĩrĩ, Hau nĩho tũtangĩiguanĩra. I'll have to look for my people first, ũcoke rĩu ũnjĩre ndĩ wa kĩrĩa. Angĩkorwo thurĩtwo ndĩ MCA, ngwamba kũgucia karĩngĩti kũrĩ andũ akwa a kawondi gakwa, ngĩcoka kũgucia constituency ĩyo ĩngĩ. Mũtigairĩ mũndũ ũgwĩtwo Saitoti atanahurũka atigire atwĩra there comes a time There comes hĩndĩ a ĩrĩa time. Maũndũ ma mũndũ personal makoragwo me manini gũkĩra ma bũrũri mũgima. There Na comes there a comes a time. Hĩndĩ ĩrĩa interest cia Tharaka Nithi nĩ nini gũkĩra interest cia Mount Kenya. Ona tũngĩcirĩra That is the point. Tũtingĩiguithania. That is the point. And there comes a time rĩrĩa interest cia kũhagũra nĩcio ikoragwo ciĩ nene gũkĩra interest ya kũrora region. Maregire kũrora region nĩkĩ atĩ nĩ ĩraruci gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy speaker kuma kũrĩ Tharaka Nithi, kuma kũrĩ Professor Kindiki Kithure, matware kĩgĩthiĩ nginya Rift Valley? Why didn't Jubilee ĩrore interest your first? Another one, I will answer you honestly. Agĩthurwo leader of majority last time, tondũ between 2013 and 2017 aumĩte kũ? Tharaka Nithi. Tharaka Nithi na Kiambu rĩ, population cihana atĩa? No akaheo nabathi ona umĩte gakaunti kanini ũguo gatarĩ andũ rĩ, kena voters anini ũguo rĩ, agatuĩka leader of majority. Cokia ũhoro wĩgiĩ gĩtĩ. On top of that, kweheria ah, ah, kweheria reke ndĩkie. Kweheria rora, tondũ nĩ ndĩrenda Ũngĩrareka tũingĩre story ndĩkie. ĩno ĩngĩ rĩ. Nĩwe wagĩra anja ĩyo kũraihu makĩria. Ti ndĩrĩ kũraihu. Ndĩrenda rĩrĩ, nĩkĩ interest cia region itanarorwo rĩrĩa Professor Kindiki arahagũrirwo gũtuĩka deputy speaker na gĩtĩ kĩu kĩratwarwo Rift Valley, kĩrarutwo thĩinĩ wa Mount Kenya? Tũraregire kũrora interest cia region nĩkĩ? Na rĩu thaa ici nĩ mũrenda Kindiki arore interest ya region Aya, gũkĩra interest ya gwake ndũkĩreke mũciĩ. Ngũcokerie, Njogu, na ngũcokerie in two ways. Tũgĩthiĩ. Agĩthurwo gĩtĩ kĩa rĩa mbere leader of majority, aumĩte Tharaka Nithi, kũndũ kwĩna andũ anini. Arapromotwo 2017 nginya rĩu arakire gũtunywo deputy speaker, o aumĩte kau kena andũ anini ũguo. Number two, okay, Kindiki towe umĩte Mount Kenya. Ngũririkanie gĩtĩ kĩa leader of majority thĩinĩ wa National Assembly kĩraumire Northeastern, kĩroka Mount Kenya na kĩna Amos Kimunya ũmũthĩ. We have lost nothing, gũtirĩ kĩndũ twa lose. Tũrarĩ na kĩu kĩa Kindiki Kithure, deputy speaker thĩinĩ wa Senate, tũroka mbunge National Assembly, tũroya kĩa leader of majority kĩrĩa kĩna Amos Kimunya, tondũ in the region twĩna andũ aingĩ. It's not about one person, na nĩkĩo interest cia region ciagĩrĩirwo gũka first mbere ya interest ciaku we ta mũndũ kĩũmbe. Kindiki nĩ ũratwendirie. Ona Raila nĩ aratwendirie. Raila ndagĩrĩirwo na gũkorwo agĩtũgũra, by the way. In any case, Raila gũtũ support nĩ favor. Nĩ aratwendirie mũno na Raila na gũtũ ngwĩciria ciugo cia Irũngũ Kang'ata will come to pass. Nayo BBI nĩ ĩgũkorwo ĩ handũ haceke. Ũcio ona ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩtũ support, that is ODM. Reke tweherere Ndĩraria ũyũ ndeto aya ĩyo. a mũciĩ a Jubilee. Reke tweherere They are the ndeto ĩyo sellouts. tondũ ndĩrona tũratindĩka he harĩa rũgano rũu rũrarongoreria. Mwende kũmenereria andũ aya atatũ nĩ andũ ao kana erĩ nĩ andũ ao. Ah, ah, Raila nĩ angĩrekire kaũndũ, ĩyo nĩyo point yakwa, ona arĩa angĩ magĩkaga kaũndũ. Haya, tũgĩthiĩ karatathi ga kana, wabici ya director wa prosecution, o DPP, rĩu nĩ yugĩte ũhoro wĩgiĩ gũthitangana gũtirĩ wabici ĩngĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio tiga o wabici ya ĩno ya Nurdin Haji. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mũcemanio ũrĩa ũretĩtio nĩ kamĩtĩ ya Senate nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtarĩria ndeto ĩno, mũndũ ũgwĩtwo Kinoti ndanekinya mũcemanio-inĩ ũcio, harĩa gũkoretwo kwĩna ngucanio nene gatagatĩ ga Kinoti na Nurdin Haji, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte macira makorwo magĩkwama ona mamwe makaga gũthiĩ na mbere. Aya, tũthiĩ mwena ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Solomon Kuria. Ũhoro wĩgiĩ Kinoti na Nurdin Haji makĩambĩrĩria na gũkĩoneka for the first time bũrũri nĩ wanjia kũrũa na ungumania, then makĩanjia o mũndũ kũruta mũrera. Na ndĩreciria ũhoro andĩki a mohoro nĩ mawĩkĩrĩire mũno mũno mũno, tondũ nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ marĩtie makaria, makandĩka, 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 until it came a time makiumĩra erĩ na makiuga o matirĩ na problem. Na ngwĩra ona niĩ ndathoma, actually ndathomaga post ya Dr. Matiang'i akiuga nĩ akiuma na Maraga, nĩ auma na Nurdin Haji, nĩ auma na Mutyambai. Nĩ ndarorire ngĩona DCI ndarĩ hau. Njuge lisemwalo lipo na kama halipo laja. Wabici icio cierĩ nĩ irarutaga wĩra wega mũno. Ũngĩririkana mageka press conference, DCI akauga akinyĩtie haha na nĩ atindĩka cira kũrĩ DPP, nake DPP akauga cira ũyũ ũkinyĩte haha na haha. Nĩ ingiuga methe a central point macamanie marĩ erĩ, tondũ o ta ũrĩa ngugĩte, personal interest cia andũ ciĩ thĩ wa interest cia bũrũri ũrĩ wothe. Wabici icio cierĩ ingĩaga kũrutithania wĩra wega, mbara ya ungumania ndĩngĩhoteka, Njogu. Nĩ irarirai on each other, tondũ DCI rĩ Egũthiĩ a investigate ona nicio, athiĩ arore kũrĩa mbeca ihungurĩtio nakĩ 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 nakĩ. Kuma hau we ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ kĩ igoti-inĩ, oke atindĩkĩre mũndũ ũgwĩtwo DPP nĩgetha DPP atware hau hangĩ. Koguo hangĩkorwo hena issue ta ĩyo rĩ, between the two of them rĩ, magĩrĩirwo kũiguithania. Although no njugaga atĩrĩrĩ, wabici icio cierĩ Njogu rĩ, to a certain extent itiagĩrĩirwo gũkorwo cirĩ arata mũno. Nĩũĩ nĩkĩ? DPP agĩrĩirwo gũ complain angĩneo investigation shoddy. Angĩneo cira ũtarĩ mũthuthurie wega, agĩrĩirwo gũ complain kũ? Kũrĩ DCI. Ndũneka ũthuthuria we wega. Nake DPP agĩrĩirwo kwĩrwo nĩ DCI, we ndakũneire ũira we, ũira, ũira wega, ũira mwega na ũira mũiganu, ũira ngũkũnengera kila kitu. Wathiĩ igoti-inĩ cira ũyũ ũrahotirwo nĩkĩ? Na gũtirĩ kĩndũ itakũnengerete. Nĩ mawakiri wandĩkire matarĩ mega ĩ na kĩ. Koguo hena ka balance keho na ngona tarĩ ho mathiĩte makoranĩrwo nĩ ũndũ wa rĩngĩ macira mamwe gũkanjwo, mangĩ kwaga gũthiĩ wega. Koguo matiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ marĩ arata mũno atĩ mendane, no ti kuga atĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩrutithania kĩ wĩra, tondũ wabici icio cierĩ nĩ ira rely on each other. Yes. Rũrũ nĩ rũgano tũgũthiĩ na mbere na kũrora tondũ nĩ rũgano rũngĩhotomia mbara ya kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩthiĩ karatathi ga gatano, ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ĩratarĩria atĩ itũmi iria iraheanirwo nĩ ũndũ wa gũcoka kwa ujumbe ũrĩa ũratũmĩtwo kana arĩa marathiĩte kũrũgamĩrĩra President Uhuru Muigai wa Kenyatta thĩinĩ wa mathiko ma ũrĩa warĩ President wa Tanzania Benjamin William Mkapa nĩ ndeto itarĩ iramenyeka kana itũmi ici nĩ iratũma gũkorwo kwĩna ciũria nyingĩ makĩria. Ndege ĩrĩa ĩrakuĩte mũtongoria wa arĩa aingĩ Samuel Poghisio nĩ ĩragire gũkorwo ĩgĩkinya na ĩracoka gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nairobi sorry. Nairobi ĩroiga atĩ ndege ĩyo nĩ thĩna wa kĩmĩtambo kana wa kĩmĩtambo mararĩ naguo na nĩkĩo ĩraumire Kenya ĩrathiĩ Tanzania na ĩracoka ĩracoka, no Dar es Salaam nao maroigire atĩ ndege ĩno ĩracokire nĩ ũndũ wa rĩera ũrĩa rĩrathũkĩte. Ũrĩa warĩ President wa Tanzania aratanywo gũkorwo agĩthikwo mũciĩ mũthenya gwake mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Masasi district thĩinĩ wa Mtwara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania, na kũratuĩka akuire nĩ ũndũ wa mũrimũ wa ngoro July 24. Kũratuĩka ĩracokeire rĩera-inĩ tondũ pilot ndanahota gũthiĩ kana kũgerera rĩera rĩrĩa rĩrarĩ kuo kũringana na Dar es Salaam. No nayo ndege ĩno ya Kenya Air Force 306 nayo kũringana na rũhonge rwa Nairobi, Nairobi ĩroigire atĩ nĩ thĩna wa kĩmĩtambo. Itakĩũĩ nĩkĩ kĩrathire na mbere maracokera rĩera-inĩ. Ndĩronete Twitter andũ ira, andũ a Twitter nao nĩ mendete gũtuĩka Ma experts a Twitter. Ma experts a Twitter. Nginya pilots na na athomi a rĩera. Aeronautical engineers. Maraugĩte nĩ kĩbindi na magakiuga mũndũ ũgwĩtwo Magufuli nĩwe wagĩcokithia ndege na kĩ na kĩ na maũndũ maingĩ marakĩario mũno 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 mũno. No njuge ithuĩ no twĩrirwo Njogu, no twĩrirwo twĩrwo nĩ mĩtambo kana twĩrwo nĩ ndege ĩrarĩ na thĩna, maũndũ macio mothe tũtikorwo na ũma mũingĩ. No andũ nĩ makĩheagwo allowance ya gũtuĩka creative nĩ tondũ nake Magufuli nake niĩ ona niĩ ndimwĩtĩkĩtie mũno. Na no njuge no wega Poghisio na gũkĩaga gũgĩkinya kũrĩa na mũthuri ũcio akĩmame handũ hega rĩrĩa arĩ muoyo. Kenya na Tanzania ciaikaranagia wega mũno, twarĩ na diplomacy njega mũno, tũtiarĩ na ũhoro wa president gũcambithia ũrĩa ũngĩ na kwĩugithia atĩ gũtirĩ corona nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mweri wa 10, atĩ gũtirĩ corona Tanzania nĩgetha eke campaign, agatũma ma president ma mangĩ ma East Africa monekane ta mataraheana maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ tondũ we nĩ selfish. Andũ ta Njogu mathiĩ kuoya mohoro makaingatwo, makĩandĩkithagio apologies cia kĩa hinya. Rĩu tuge mũndũ ũcio ndatwarĩte wega, koguo andũ a Twitter matingĩkorwo morĩte mũno, no ningĩ Benjamin Mkapa hurũka ũhoro. Arahurũka ũhoro. Ningĩendire kuona ũrĩa Poghisio mangĩrakinyire kũu tondũ nĩ njũĩ mangĩrarĩ na mask. Na kũrĩa mask. Gũtirĩ mask. Gũtirĩ mask. Nona rĩu. Ũngĩrarĩ na mbĩtĩka nene mũno. Hatarĩ mbĩtĩka nene. Haya, tũgĩthiĩ mbureki tondũ nĩtũgũikĩria tũcoke tũcokererie thutha wa kahinda gatarĩ araihu. Ndĩrenda gũkũmenyithia Penta Mabati Factory ĩno nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ ũndũ wa ũigithia thĩinĩ wa sector ya real estate, ĩkaheo ngerenwa tondũ ĩno nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na endia wa mabati, nginya ĩkaheo Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier Kenya handũ yothe yarũma. Mabati marĩa matuĩkire mahũthagĩrwo makĩria na mabati marĩa mega nĩ mabati ma Penta, tondũ mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na mena warranty ya mĩaka 15 na wa, mena warranty ya mĩaka 15 wona wagũra mabati ma gauge 28, na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30. Na mabati maya rĩ, matihunyũkaga. Mena mĩthemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve and Corrugated, na mokaga na marangi matigaine. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda. Kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩwe kũmahe gĩthimi gĩaku, ũkarengerwo ibati rĩaku rĩrĩa rĩothe na ũraihu ũrĩa wothe ũngĩenda, na makũrehagĩra o harĩa ũrĩ Kenya handũ yarũma hatarĩ marĩhi ma transport, na mahũthagĩra thikũ 4 tu kuma wa mahe order. Rĩha 50% deposit na ici ingĩ makinyia mabati gwaku nĩguo ũkũrĩha. Gũtirĩ kambuni ĩngĩ ya mabati ĩheanaga ũtungata ũyũ. Ningĩ no ũrĩhe na installments nginya ũkarĩkia, na warĩkia makũrehere mabati gwaku mũciĩ. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0700 88 33 99, 0700 88 33 99, 0700 88 33 99. Ningĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatfactory.co.ke, sales@pentamabatfactory.co.ke. Na nĩkĩo tugaga Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Tũgũcokereria. Kuma o kĩambĩrĩria, Ngai rĩrĩa ombire thĩ, agĩcoka akĩũmba mũndũ, akĩmũiga gũkũ thĩ, akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo ena ithenya na nĩrĩo ĩtagwo vacuum, na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda, mbeca kana maũndũ mangĩ. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ.